Nĩ igongona rĩa maabitha arĩa marũgamagĩrĩra thirikari ya kauntĩ matũra-inĩ kwamũkĩra ceki cia ciana iria ihetwo bursary. Kuona kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, aciari na ciana nini nĩo maumĩrire kwamũkĩra ũteithio ũyũ. Gavana Mutahi Kahiga akiuga bursary ici itanyĩtwo kũnyitĩrĩra aciari arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kumana na mũtuthũko wa COVID-19. Ũmũthĩ tũtiuma na arutwo na aciari ao nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID ũrĩa ũtũkomeire gũkũ Nyĩrĩ, no nĩ tũkũneanaga cheki itwarwo mathukuru, na koguo nĩ ngwenda gũthaitha na kũria arĩa othe mahereirwo kĩwanja atĩ cheki ciao rĩu nĩ ciatwarwo mathukuru. Kahiga augĩte atĩ thirikari yake nĩ kuongerera kĩgĩna kĩondo-inĩ kĩa bursary nĩguo mbeca iria iragaĩrwo o mũrutwo ciongererwo na mahote gũkinyĩra mũigana mũnene wa arĩa marabatara ũteithio wa kũrĩhĩrwo cukuru. Na nĩ tũkũheana mbeca ingĩ ta mirioni 160 financial year ĩno nĩgetha tũhingie mirioni 200, na ciothe tũkũheana maybe gũgĩkinya November, icio ingĩ tũheane na hau January-inĩ kana February, na getha tũthiĩ na mbere tũnyitĩrĩire gĩthomo gĩa ciana citũ. Nĩ gũtũteithia twarĩ na ũritũ mũnene mũno wa kũingĩria ciana form 1 na nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wokire wa COVID, na nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa kũheo bursary, tondũ harĩa mũndũ aratigĩte school fees nĩ akũhota kũrĩkia. Thirikari ya Nyĩrĩ yugĩte mwaka ũyũ nĩ ĩrongereire ciringi mirioni 100 bajeti-inĩ yao ya gĩthomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.